Nĩ ndona rĩu ũrahera wĩ wiki yet we arĩ ona gũkũ akĩũrũra. Ah, watoto wanaitwa Tahira na Tyrone, ciana ciĩtagwo Tahira na Tyrone. Eh, baba Tyrone naniona. Eh, naweza penda tu unisaidie kulea watoto, ũndeithie kũrera ciana even if no korwo ndũranyenda rĩ, tũrere ciana, ciana tondũ nĩ twagĩcirehire, ciana ciaku nĩ cirateceka tondũ nginya matirona rĩmwe gĩa kũrĩa no gũteceka. Ciana igĩrĩ nĩ cirabatara diaper tondũ matirĩ marahota nginya kũmenya gũthiĩ potty. Ananere. Matirahota gũthiĩ potty, no nyende tu ngoro yaku Ngai amĩhutie tũrere ciana, onokorwo ndũranyenda tũrere ciana citũ. Nimeteseka sana na wao nginya ngakinya handũ ngaigua kwĩyũraga, ngaigua kwĩyũraga tũkue nao tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona mwana agĩteceka, mwana waku akĩaga nginya gĩa kũrĩa. Na rĩu my sister nĩwona nĩakĩrwarire thĩna ena na thĩna. Koguo ndangĩhota nginya kũrora ciana ciake, nginya mwanake wake akinyĩte handũ akaigua ta angĩyũraga, nginya aratinda akĩnjĩra aigua gĩkuũ gĩkĩnunga nyũmba. Na ciana icio ti kwenda gwacio. No hoe Ngai mũno tu, harĩa ũrĩ Ngai agũteithie, o kĩrĩa Ngai arĩkũheaga. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, rũcinĩ rũrũ kana mĩaraho ĩno kana hwaĩ-inĩ ũyũ kana ũtukũ ũyũ, Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkoragwo ũrĩ mũtwĩroreri wa hingo ciothe. Um, so thankful ona mahinda-inĩ maya tũraingĩra thigũkũ ya Christmas. Ah, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mwaka mũgima ũtegũtigithĩria tũgacokia ngatho. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mwĩroreri witũ kũna, mũmemba witũ, fan witũ na of course nĩ njũĩ gũkĩna top fan igana ũna tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wao eh, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo marĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wothe. Rĩu rĩ mwaka ũyũ tonguo tũratigĩrĩire atĩ nĩ twakũrehera channel ya movie ĩragũtwara atĩa by the way. Ndikana nĩ ũingĩrĩte kũrĩa YouTube ũgacaria Kenya Movies Channel. Ũkerorera thenema iria tũragwĩkĩrĩra kũu cia kĩrĩu, thenema ciĩna cama, thenema ũtangĩtigithia. Rĩu nĩ ngwenda ũingĩre kuo nĩgetha wĩrorere. Akorwo ndũragĩte na mweke, ingĩra wethe Kenya Movies Channel wĩrorere thenema thaka cigũgũcanjamũra na ikũrute na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgwĩkĩrĩire kũu, na tugĩte ona next year tũragwĩkĩrĩra nyingĩ ona makĩria, koguo ndũkae gũthethũka. Sawa sawa, Kenya Movies Channel, and of course waingĩra kũu ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe na ũgĩshare kũrĩ mũrataguo. E, kamũira tũingĩrĩte kwĩ mũgeni wakwa ũrĩa ũranjethire, aranjethete akĩenda gĩa kũrĩa kũrĩ twins, twana twake twa twins twĩrĩ, no ndĩracoka ndĩraigua ndikũmũtiga ũtheri, ena ũhoro ndĩraiguire naguo, igia tũgayane haha wakamũiria tũgĩcerete gwake tondũ twĩna mũbango ũcio, na rĩu ndĩrakĩmenya reke oke haha twambe tũteretange hanini tondũ nĩguo ena ũhoro tũrabatara gũthikĩrĩria, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. Eh, ngĩrĩkia gũkũhe ndeto ci haha kuma kũrĩa Nanyuki, tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana harĩa hothe ũrĩ depending nĩ mathaa marĩa makĩrĩ ho. Ngũririkanie Texas City Nanyuki nĩ project ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ harĩa ndagĩka actually less than minute, less than 30 minutes kuma Nanyuki town, na to ũguo tu ĩrĩ ndagĩka ikũmi kuma towns, he gataũni ke hau karĩ karetwo Naibo. Actually Nibo Town less than 10 minutes kuma hau Nibo Town gagoka kaingĩrĩte barabara ĩigana super highway ya 40 meters tũgayũkanĩtio nĩ mũgũnda wĩho mũnene mũno makĩria mũirigĩre na thitima ona itekũgweta nĩ wao already nĩ wambia gwĩcirĩria nĩ wao mũirige na thitima na koguo ũcio nĩguo tũhakanĩte mũkĩra ũyũ ũngĩ na no wega gũkũririkania atĩ kũndũ gũkũ o harĩa mbere kĩndũ 500 meters kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ nĩho barabara nene ĩrĩa ĩtagwo Lapsset ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie Kenya, Southern Sudan na Ethiopia. ĩgereire ya Lapsset, koguo no wega kũmenya haha ti handũ oro ũguo tũrakwenderia, nĩ tũrambĩte gũthuthuria tũngĩgoka kũ locate haha tondũ no twende handũ hegũkũra na ihenya. Tũrakwenderia mburoti cia 50 by 100 iria tũrendia 395,000 cash thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ, na tũgagwĩtĩkĩria hold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na mburoti ithiĩte gũthiĩ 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 gũthiĩ. Gũkũ twĩna VIP club ĩretwo Texas City VIP Club. Wagũra mburoti inya tũgakũ appreciate na kĩea kĩgima, icio nĩ almost a half a million, you can imagine. Ngwenda ũke inbox nĩgetha twaranĩrie, ngũikĩrie mabu kana ya Mr Maina, namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ũka inbox ngũikĩrie mabu. Nĩ wĩgĩte na mweke wa kwĩgũrĩra magazini ĩno? Akorwo ndũrĩ ũragĩa na mweke, please make sure wĩna magazini ĩno ĩretwo The Favorite Magazine 19th edition. Tũramĩendia ciringi 1,000. Nĩho hena rũgano rwa Barũthi wa Thayũ, koguo no ũingĩre ho no rwĩrorere kahora, nĩ ũkũruona rwĩ page 8, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ thĩinĩ marĩa ũtangĩtigithia. Koguo no wega wĩingĩre kũu thĩinĩ wa Favorite Magazine ũthome rũgano rwakwa kahora. Tũrendia ciringi 1,000. Ũngĩbatara gũkorwo ũkĩgũra magazine ĩno online, ũkũnginyĩra kũhetũkĩra 0798 008 008 nĩgetha ũkorwo ũkĩhota ũkũnjandĩkĩra inbox, bũrũthi nĩ ndĩrenda magazine, coke twaranĩrie nĩgetha ũkĩgĩre na copy yaku ona soft copy. Wow, so karibu sana. Is it Angel? Angel Muthoni. Angel Muthoni. Wow, good. Mũciari waku agũciara gwĩtire Angel Muthoni kana nĩwe weyongereire Angel? Anjĩtire Angel Muthoni. Angel Muthoni. No rĩu gũtikĩrĩ marĩtwa ma gĩkũrinũ. Ĩĩ. Rĩu Angel Muthoni, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Ng'arua. Ng'arua Kĩnamba. O Mwena Ng'arua wa Kĩnamba. Nyahururu, ĩĩ. Kũrĩa mwena wa Nyahururu. Okay. O hena rĩtwa rĩa gĩkũrinũ nĩ ngũigua tũrakwata kĩo ta kĩu. Ĩĩ, nĩ njĩtagwo Ruthu. O Ruthu. Ah, rĩu ũhũthagĩra marĩkũ exactly kĩbandĩ-inĩ? Okay, hũthagĩra Ruthu tondũ nĩrĩo ndaiguire tarĩ rĩega rĩa kanitha. No na Angel ĩkuo kũndũ guothe. Okay, rĩu kũrĩ makũĩ Ruthu, kũrĩ makũĩ Angel Muthoni. Yeah. No Muthoni rĩu nĩ compulsory andũ othe manjũĩ Mso. Okay. Wow. Rĩu Mso no waciarirwo kũrĩa Ng'arua. Ah, aciari aku meho? Ĩĩ, meho. Okay. Na nĩ moire mweke ũcio wa gũgũthomithia? Nĩ mathomithirie ona gũtuĩka kwarĩ na challenges nyingĩ, tondũ mami anjiarĩte nja, ndanjiarĩte kĩhiko-inĩ gĩake. Tejo. Ĩĩ. O, ahikire Yani, nawe? as in, ndahikire nani, ahikĩte na acio angĩ angĩ marĩ mbere yakwa, so rĩu maikara aikara akĩaga ciana, no na ũrĩa mũndũ aikaraga ũkagĩa ciana ũgacoka ũgaikara ũtekũgĩa mwana, akĩingatwo nĩ baba. Rĩu aingatwo kũrĩa athire kwandĩkwo rĩ, rĩu ndagĩũkire na akĩgĩa nda. Rĩu from there rĩu nona ndaciarwo nja ndikana ũranyita. Oh. Amba ahika na arĩa angĩ. Ĩĩ. Kũrĩa ahika aga kũgĩa. Athiĩ kũrĩa ahika, athiĩ na mwana ũmwe ahika nake, acoka athiĩ kũu agĩa mwana ũngĩ kũu. Acoka agĩa mwana ũcio akĩaga mwana for ihinda ta mĩaka 5 ũguo, mĩaka 6, nĩguo rĩu onire aca ĩ, okay, no ekũmĩrĩria tondũ akĩrĩ mũhonoku, no nake baba akĩmũingata. Rĩu amũingata tondũ ndaragĩa ciana ĩ, kũrĩa athire kwandĩkwo rĩ, nĩ kwagĩire nda. Rĩu Yaku rĩu. tũtakĩũĩ rĩu, ĩĩ, rĩu no ndikĩũĩ nũ wakĩkire atĩ. Gatuĩka kau no karũgendo we karaihu. So no aciarwo. Rĩu nĩ ndaciarwo, koguo rĩu harĩa ndagĩ mami agĩire ihu rĩakwa, yani agĩa nda ĩ, baba ona nĩ agĩa nda rĩ, akĩmũcokia. So kũmũcokia rĩ, nĩ kwagĩire na maũndũ maingĩ. Aja. Agĩa nda nĩ amũcokirie. Eh. Ĩ, nĩ akĩona rĩu nĩ ahingũka nĩ ekũgĩa ciana ingĩ, so akĩnjokia, akĩmũcokia. No rĩu nona rĩu ndangenereire mũthuri ũrĩa rĩu ũrĩa baba witũ. Ndangenereire. Rĩu maũndũ marĩa yani mami agĩire nĩ maritũ mũno na nda ĩyo, kũndũ gwakinyire handũ atĩ agĩa ruo rwa mwana nĩ aingatirwo, akagĩra na kũu. Rĩu nake aingatwo athire gwa cũcũ, kwa mamu wa baba. Athiĩ kũu nake mamu wa baba akĩmwĩra mwana ũyũ ti wa gũkũ, koguo ndũgũkĩgĩra gũkũ. Na tondũ mami witũ athomaga kanitha ũyũ wa nguo ndaihu ũtathiaga thibitarĩ rĩ, mami rĩu ambindirwo athiĩ kiugũ kĩa ng'ombe. Ndũĩ ciugũ ici ciakagwo ciĩ nyũmba tondũ wa ng'ombe kũiywo na kũrĩa gwitũ. Rĩu athiĩ kũu nĩ kwagĩrĩire. Wagĩrĩirwo kiugũ Koguo kĩa nĩ ng'ombe? Ndagĩrĩirwo kiugũ kĩa ng'ombe. Nĩ kũu rĩu ndaciarĩirwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩa maiguire mwana arĩra rĩ, nĩguo rĩu macokire gũka makĩonanga mwana, makĩonanga mwana ũyũ nĩ mũthaka, makĩmuoya. No rĩu kuma hau challenges rĩu ciambĩrĩria hau kũ reject wo, mũthuri ũrĩa kũhũra, mũthuri ũcio kũndeca, yani ndaranjiũkia, ndaranyenda. Yani nĩ ngereire maũndũ maritũ akanjagũra kũrĩ acio angĩ tondũ mami nĩ agĩcokire rĩu agĩkĩhingũka akĩambia na akĩgĩa ciana ingĩ. No rĩu kuma hau mathĩna makwa makĩambĩrĩria. Maũndũ maritũ mũno. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, rejection yaku yokire ũtaciarĩtwo. Yeah. Hau nĩguo hau nĩho wagĩrĩire na rejection. Koguo ũkiuga nĩ ũciarwo na maũndũ marĩa mangĩ moke rĩ, already warĩ rejected. Ĩĩ tondũ nĩ ndirikana ona hena hĩndĩ ndakorire akĩhũra mami. Eh, akĩmũhũra rĩu nĩ ndaingĩrĩra ngĩthiĩ ngĩmahĩtia kũmũhũra rĩ no kũnjina njinire kũgũrũ kwĩ haha. Akĩringa maĩ marĩ matherũkaga ma ngima akĩringa kiugo nayo hana o nyũkwa. So akanicoma na akĩngiria gũthiĩ thibitarĩ biũ. So mami akĩngiria gũthiĩ thibitarĩ. Eh, nake mami nake ndagĩthiaga kanitha athoma kanitha ũtarĩ wa thibitarĩ kũndũ gwakinyire nginya rĩu nĩ imba makĩona aca mwana ũyũ kũu nĩ gũkũbutha. Ĩ tondũ nĩwona rĩu nĩ gũkinyire handũ nĩ kwambia gũtogota kĩ. Eh, cibũ akĩgĩrwo itũra. Cibũ wa itũra agĩrwo nĩguo rĩu andwarire thibitarĩ. Andwara thibitarĩ na ngĩtwarwo ha Mũkundi ndiũĩ kana nĩ ũhoĩ hetagwo Kĩnamba, he thibitarĩ ĩtagwo ya kwa Mũkundi na nĩ njokagĩria Mũkundi ũcio ngatho tondũ wa mweri ũcio wothe ndaikarire gwake rĩ, at least nĩ nĩ andĩhĩire nginya thibitarĩ tondũ nĩ onire mami witũ ndarĩ na hinya. Na baba nĩ anyitirwo tondũ nĩ wona no nginya angĩanyitirwo nĩgetha atwarwo thĩiniĩ nĩ cibũ. After one month nĩ ndathire niĩ ngĩmũruta. Ndahona, ngĩmwĩra tondũ nĩ mũciari rĩ, niĩ nĩ ndamũrekera na ndikwenda ndakanacine mwana ũngĩ witũ, no ndikwenda agĩtecekere njĩra nĩ ũndũ wakwa, na tũkiuma. Rĩu thutha wa kuma, gũcoka na mũciĩ, nĩguo rĩu bado gũkĩgĩa na thĩna no maragiana na mami, nginya handũ hakinyire mai mamu akĩũra. Rĩu mami mami ora rĩu nĩguo twagĩire ningĩ mathĩna tondũ nĩwona rĩu agũtigana mũciari ũyũ. Ĩĩ. Ndagerera mathĩna ngĩona aca reke nyume gũkũ ĩ thiĩ gwa cũcũ ũrĩa ũciarĩte my mom. Ona gũtuĩka nĩ agĩcokire akĩhurũka. Rĩu nake rĩu akĩnjoerera kũndera. Tũikarĩte my sister rĩu ũcio rĩu waciarĩte wekĩte atĩ ũcio rĩu wagĩtwo nĩ kũu nĩ baba rĩ, nĩ acokire rĩu agĩkĩhika mwana wa Ndika nĩ Rũmuruti, mwena wa Rũmuruti. Akĩhika mwena wa Rũmuruti na kũu Njebi. Nĩguo rĩu ndacokire ngĩgĩthiĩ na kũu. Ona gũtuĩka rĩu mami nĩ agĩire challenges tondũ rĩu oima kwa baba rĩ, nĩ athire Nanyuki kũndũ gwĩtagwo Bagũrĩti. So na niĩ rĩu ndaima kũrĩa nĩ ndora tondũ wa maũndũ marĩa ndĩragerera. Rĩu nao akĩona ndathiĩ ndamwĩra maũndũ maya tũragerera rĩ, akĩona rĩu oe ciana iria ingĩ tũthiĩ nacio kĩ, Bagũrĩti. O ciana icio ingĩ bado arĩ o nacio? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ nĩ amoire tũgĩikara nao Bagũrĩti. Rĩu ngĩthomera Bagũrĩti primary, nĩkuo ndarĩkĩirie rĩu eight. Nĩwona? So in presence of your mom now? Rĩu ngĩgĩthomera eight. Kwĩ mami gũtiarĩ na thĩna ũguo wa haro, no rĩu twageragĩra mathĩna, gũkoma kotoni-inĩ, yani tulipitia kwa mashida mingi sana, gũkoma kotoni-inĩ, mami ararĩmia kũu mĩciri, ngwĩciria nĩũĩ kũrĩmagwo mĩciri, gũtirĩ na mbeca, yani nĩ kũgiĩka kũingĩ mũno mũno mũno, mũno mũno. Rĩu nĩ ndakinyire handũ rĩu yani kwagaga, nginya mwana witũ, mwana airĩtu witũ agĩkinya handũ akĩhika nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu nĩ arona twĩna mathĩna, rĩu akĩhika agĩthiĩ mwena wa Njebi, Rũmuruti. O, rĩu ũrĩa, of course nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Ĩĩ, yeah, nĩ mũkũrũ kũngĩra. That is after class 8. Nĩ arĩkĩtie? Ĩĩ, after class 8. Ona we ndathire na mbere. Ĩĩ, ndathire na mbere. Rĩu naniĩ rĩ, ahika rĩ, mũthuri ũcio wake arĩ bishop. So akiuga nĩ ekũnjoya. Oh, wow, okay. Rĩu ngĩthiĩ gwake. Rĩu kũu nakuo rĩu ngĩthiĩ, nĩ manderire wega. Eh, akĩnyonia wendo mũthuri ũcio na agĩthomithia at least ngĩrĩkia form 4. After rĩu kũrĩkia form 4 rĩ, eh, mũthuri ũcio nĩ akuire. No nĩ Bishop rĩu? Ĩĩ, bishop. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nona nĩ magĩte ciana ithatũ. Arĩ mũkũrũ as compared to your sister? Okay, arĩ mũkũrũ. Arĩ mũkũrũ. Na family ĩyo kwarĩ na ciana, kwarĩ na mũtumia ũngĩ wakuĩte. For example, arĩ na ta mĩaka igana ũguo? Mũthuri? Arĩ mũkũrũ. Ndingĩririkana nĩ mĩaka igana no arĩ mũkũrũ. Na hĩndĩ ĩyo your sister nĩ mũnini. No nĩ marĩ na gap ya mĩaka more than 20. Yeah. Why eciririe kũhika kuo nĩkĩ? Nĩ thĩna. Thĩna nĩguo watũmire Na mama agĩtĩkĩra? Ndarĩ na alternative tondũ no igua na mami ndarahota nginya gũtũrera ithuothe. Rĩu so ndagũtirĩ ũndũ angĩahotire gwĩka. Alikuwa anapitia mambo ngumu sana tondũ kũrera ciana 10 rĩ. I know, nĩ wĩra. Ĩ, na yeah. Kuma hau? Kuma hau rĩ, nĩguo rĩu nona my sister nĩ anjoya na twaikaraga gwake na athomithia ndarĩkia form 4, nĩguo rĩu ũcio nake akua, bishop. So nake rĩu tondũ arĩ na mũtumia ũngĩ na ciana ĩ, mũtumia ũcio nĩ akuĩte agatiga ciana ciake ĩ. Rĩu my sister akĩingatwo tondũ nĩ ahaniĩ nginya tagĩa na depression. So naniĩ rĩ, rĩu mami aingatwo atwarire ciana mũciĩ kwĩ mami. Ciana 3. Agĩcitwara kwĩ mami. Na niĩ rĩu ngĩũĩ nĩguo ndokire Nairobi. He mũtumia warĩ kĩrĩa, warĩ Italy mũrata wakwa, etagwo Mama Jemima. Akĩnjĩra no ende tondũ wa maũndũ marĩa rĩu akĩiguire tũrakĩgerera nĩ twaragia nake. Nĩ ndatĩaga nake mũno, nĩ mũtumia mũkũrũ kũngĩra no nĩ anyumagĩrĩria ngoro. Na nĩ njĩraga Ngai amũrathime. Akĩnjĩra njũke Nairobi ĩ, ngerie ũrĩa nguotha passport ĩ, thiĩ Italy. So nikakuja ngĩũka kwa mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Agnes, mũrata wakwa aikaraga Kayole. Tũgĩikara nake ngĩetha passport na ngĩona. No rĩu kuma hau akĩnjĩra njethe 200,000 tondũ rĩu ngwĩciria eciragia my sister nĩ arĩngĩ tondũ kũringana mũthuri wake na tũbeca ĩ. Eciragia hihi nĩ tũkuona mbia. No tũtiarĩ, my sister ndarĩ, my mom ndarĩ, twarĩ na mathĩna. Koguo rĩu ndionire mbia iria. So nikakaa Nairobi. Ngĩambĩrĩria rĩu kũhacũ. Rĩu kũruta twĩbarũa ũguo tũwĩra. Ngĩkinya handũ ngĩona ndagĩa kanyũmba gakwa onokorwo nĩ ga single. Ngiuga tondũ my sister nĩ ekire gĩko kĩega gĩa kũndera ciana na ena depression rĩ, nake my mom nĩ arateseka ĩ, nikachukua watoto wake. Ngĩmoya. Nĩ ngereire ruo na ciana icio tondũ ũmwe Hĩndĩ ĩyo wamoya nĩ gũkorwo rĩu wĩ stable kidogo. Rĩu nĩ ndakorwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrahota kwendia tũkuo ta tũu ũguo ĩ. No ndũhikĩte hĩndĩ ĩyo? Ndihikĩte. Ngona 500,000. Ngiuga atĩrĩrĩ, macio reke tũgaciana ciana irĩkũ. Icio. Handũ ha mami atecekage nao ena aya angĩ nĩ arera nake nĩ ciĩbarũa nĩwona. Ngĩoya ngĩmoya marĩ o atatũ. Mwana ũmwe na thĩna wa mental retarded. Akarĩ na thĩna wa mental retarded. Onokorwo nĩ karagĩkuire. Okay, pole. Rĩu nĩ tuge nĩ ngĩrĩ na ciana icio maũndũ maritũ. Mwana ũcio nĩ mwanake nĩ ndĩramũthambagia, nginya mwanake mũgima no ndĩramũthambagia tondũ ndakĩrĩ na ũhoti, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na ũhoti wa kwandĩka mũndũ. Ũguo ngamũtwara cukuru ya ciana ici ciĩna thĩna wa mental retarded na nĩ kwĩhinyanĩrĩria. No Ngai nĩ agĩcokire akĩmũhurũkia no arĩ mwana mwega mũno. Koguo nĩ nderete ciana icio cia my sister. Rĩu thaa ici nĩ ciana nene thaa ici. Rĩu nĩguo ndacokire thutha wa gũikara rĩ, ngĩona nani ndigũikara ndĩ itarĩ ciana. No nani ndĩrarera ciana cia my sister. Ũtarĩ ciana kana ũtarĩ mũthuri? Rĩu ũtarĩ mũthuri ũtarĩ ciana. Ũtarĩ mũthuri ũtarĩ ciana. Rĩu ngiuga atĩrĩ, ona kaba ngĩae mũthuri ĩ, tondũ wathiĩ kwaria na mwanake kana mũndũ rĩ, wamũgwetera ũrĩa story yaku ĩhana na wĩna ciana rĩ, cia kĩrĩa rĩ, ũka reject ũkamenya. Kaba ũkĩoe mũthuri. Kaba ũkĩoe mũthuri. Kaba ũkĩage mũthuri. Okay. Ndwanyita ndĩiga. Ndaugire kaba njage mũthuri kĩgĩe ciana. Tondũ nĩ ndarorire ngĩona mwanake rĩu okorwo nĩ mwanake oka kũrĩ niĩ, ndamwĩra ndĩna ciana cia my sister, ndarakena. Yani akona yani nĩ ta burden ũramũrehera kĩ. Arabu akaigua mwana ũyũ ena thĩna wa Te aroka ambĩtie wĩra. Yeah. Arabu aroka rĩ, arore kore mwana wĩna wathe. Kwanza wamwĩra wĩna mwana wĩna wathe nyũmba gwaku ĩ, akarega. Yani mwana ũcio akaigua nĩ ũramũhũra, nĩwona ũramũha pampers kĩ, akona nĩ mũrigo atĩ. Rĩu nĩguo ndonire kaba ngĩgĩe twana. Rĩu kwĩ mwaka wa 2000. Rĩu nĩguo ndagĩire twana tũtũ mahatha. Ũtige wa ihenya. Ndũĩ rĩu rĩ, kũringana na ndini ĩrĩa ũrereirwo rĩ, nĩ ndini strict mũno nĩguo? Ndũĩ handũ ũrageria gũtũrogithia kĩa hinya, tondũ atĩ reke ngĩgĩe ciana, handũ ha reke ngĩgĩe mũthuri rĩ, ũrehera hau ũkauga reke ngĩgĩe ciana. Ciana citagĩũkaga mbere ya mũthuri. Na plus rĩu ũmenye ndini ĩrĩa ũrereirwo rĩ, nĩ ndini ĩtarĩ itherũ. Mwana wa kairĩtu ona kuonekana na mwanake bara no kĩũndũ kĩnene. Gũkũ watua itua rĩa kũgĩa ciana atĩ tondũ anake nĩ maretigĩra gũka kuoya responsibility rĩ. Okay, nĩ gũikara ndaikarire ngĩona, okay, ngĩona kaba ngĩgĩe ciana na tũgĩcemania na mwanake na tũkĩaria nake. Kũringana na ũrĩa akĩnjĩrire we ndarĩ na hinya wa okorwo no ahote kũrera ciana. Tiga wa mwĩrĩ. No tondũ ndĩna bata na ciana ngiuga ngĩe ciana. Ũgĩciria rĩu ũgere Baba, let me ask you also, Angel. Waregire kũmwĩra akũhikie because no menya he ũndũ mũndũ makĩrĩkanagĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda ciana, yes, nĩguo. No rĩu rĩ, Nĩ ndamwĩrĩte tũhikanie rĩ, no aciari ake rĩ, nĩ maregire tondũ maugire matikwendaga kũrĩma. Matikwendaga kũrĩma. Na arabu then matikwenda ciana ici cia my sister. Okorwo nĩ ngũhika ĩ, ndĩmaneane mũciĩ. Ndĩmaneane mũciĩ. Na we wetĩkĩrie kũgũa mũtego-inĩ wa kwamba kuonana na mũndũrũme ũyũ nĩkĩ ũtambĩte gũkoma consult ũrĩa marenda? Probably kũgitĩra ũrĩa muoaine na Ngai waku. Okay, mwanake nĩ athire na akĩaria nao na makĩrega. Na hata kuna time walisema makiuga ona ndagĩa ciana icio ndikanamatue. Rĩu nake mwanake agĩkĩnjĩra agĩka ũguo nĩguo gwathiĩ, ndangĩrũgana na aciari ake. Kĩũria, nĩ we ndũranyita ũhoro ũrĩa ndĩraũria. Before mũkinyĩte atĩ nĩ mũkuonana na mũndũrũme ũyũ rĩ, kana nĩ mũgũkomania rĩ, mwaregete gwĩkaga process gaka gothe nĩkĩ? Probably nĩ ũndũ nĩgetha magĩkwĩra matirenda mũkũrinũ kana matirenda ũhike kuo rĩ, kana matirenda ciana ici rĩ, before muonanĩte inyuĩ rĩ, makorwo marutĩte sheria ĩno nĩgetha rĩrĩ, hatikĩrĩ bata wa gũkĩgĩa mwana na mwana wanyu ĩ, mũtirakĩnyenda. Rĩu ĩ hau nĩ ithuĩ nĩ twagire ũgĩ, no tugire ũguo. Mwateng'ateng'erire. Tũgĩteng'era tondũ nani ndarĩ desperate, nĩ ndendaga ciana. Na rĩngĩ maũndũ marĩa ningĩ ndakĩgeragĩra tũmathĩna rĩ, tũgĩtũma ngwe rĩu magerio-inĩ make. Tondũ nona no ndendaga mũndũ ũngĩhonia ngoro yakwa. Na warĩ mũhonoku? Na ndarĩ o mũhonoku. Warĩ. Arabu rĩu No tũngĩrehe mũhunjia haha. Hiki ndoririe mũhunjia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ. Ndikuga ndiarĩ mũhonoku no henanirie. Tondũ No no igua, nĩngũhenania kũhonoka nĩ atĩa? wega. Okay, nĩ ndekorire moko-inĩ make. No ngĩkĩra Ngai tu akĩndekere tondũ wa rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ndehirie, no ngera Ngai tu andekere tondũ ti kwenda gwakwa. Nĩ maũndũ marĩa ndageragĩra. Rĩu ũkona angĩkorwo biũ biũ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũragwĩtĩkĩra wĩna ciana cia your sister rĩ. Kaĩ na ciana cigana? Ciana ciarĩ ithatũ. Ciana ithatũ. Ũcio gatagatĩ gacio hena ũcio rĩu wĩna wathe? Ũcio wĩna wathe no warĩ wa mbere. Plus rĩu ũcio ũngĩ e NIBS. E NIBS ona thaa ici nĩ mũingate e mũciĩ. E mũciĩ na ũcio ũngĩ e form 4. Hena ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ mũingate na nĩ ndĩramaka nginya ndakarege gwĩka kĩgeranio kĩa form 4. Ndakagirio. Okay. Rĩu rĩ, kĩtũke haha fine nĩ wakĩgwa mũtego-inĩ, aingĩ makĩgũirio nao. Matigagĩtue atĩ rĩu atĩ we nowe wagũire. Njokeria kanyamũ gaka na haha thĩinĩ, gakĩmbo gaka. Haya, nĩ wakĩgwa magerio-inĩ, haithuru. Rĩu what next? Aya moiga matirenda mũkũrinũ kwao. Moiga okorwo nĩ ũgũka, one, ndũgatue ciana ici, ndũkamatue, na number 2, ndũgoke na ciana ici ingĩ ci cianyu. Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu ngĩamua atĩrĩrĩ. Na kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Okay, nĩ mwaka wa 2000. Okay. Tondũ ndamagĩire mwaka wa 2000 mweri wa gatano. Rĩu ĩ, ingĩamua tu reke tu njikare nyika na ciana tondũ nona na mwanake nĩ akĩnjĩrire ndekũrũgana na aciari. Na nĩ matwarie tũkĩona kĩrathimo kiumaga harĩ aciari. No ka atakwendete mwanake ũyũ tondũ niĩ njĩciragia mwanake akwendete nĩ ekũhota gũgũtetera. Kawe nawe wagĩthire o ũguo ningĩ ona korwo no ũngĩenda twana bado rĩ, nĩ mũndũ nĩ akĩroraga mũndũ at least ũgũkĩmwenda ona akĩregwo nĩ aciari. Okay, ndingĩhota kũmenya ngoro ya mũndũ tondũ no amenya mũndũ agĩũka rĩa mbere okaga ena wendo, no after ihinda rĩu ũkona mũndũ nĩ acenjia. Na tondũ tũtiaikarĩte nake nyũmba ĩmwe, niĩ ngiuga reke njikare tu nyika ngĩrere ciana. Okay. Ũgĩkĩambĩrĩria kũrera ciana rĩu, rĩu nĩ ciahinga ithano nyũmba. Rĩu nĩ ithano. Wĩ kĩndũ? Onake ndirĩ. Nĩ kũng'ang'ana na kwanza nĩ operation, ndaheirwo ciana na operation. Maheirwo twins? Tondũ nĩ maikarĩte ũru. Rĩu ũmwe aikarĩte thĩ ũcio ũngĩ agakĩgama, gũgĩtuĩka no nginya njĩkwo operation. So nikafanyiwa operation, nĩ gũikara mũciĩ gũtirĩ wĩra. Yani mami rĩmwe agatũteithia teithia tondũ nake rĩngĩ nĩ agĩthiaga tũbarũa ũguo ĩ, agagĩtũhe irio. Yani kũng'ang'ana tu na maisha kana kamwe nĩ kagĩire ngĩmaciara rĩ marĩ na thĩna wa magũrũ tondũ rĩu ũcio aikarĩte thĩ no ũyũ agakĩgama marĩ na thĩna wa magũrũ ona nĩ ndĩmatwarĩte mũno harĩa Mathare Mathari hospital wamĩona Ĩĩ. nĩ mathondekaga magũrũ nĩ ndĩmatwarĩte mũno magathondekwo magũrũ lakini saa ici wabaya sana no rĩu kairĩtu nĩko kandeng'eragia mũno tondũ nĩ kagĩire na thĩna wa gĩthũri ngomete thibitarĩ maita maingĩ mũno Kiambu ũikaraga ũkaigua mwana nĩ ahingana ũgetha rĩu ningĩ ngari kana ambulance ũgateng'eria thibitarĩ rĩu ndũrĩte ũguo nginya kũndũ rĩu gwakinya handũ ngĩrwo atĩ no nginya ahũrwo mbica ya gĩthũri no ndirĩ ndahota nginya kũmũhũrithia mbica tondũ ndirĩ na ũhoti no kahũni gatirĩ na thĩna no kairĩtu kena thĩna. Okay, so my question is, wuga watũgĩire 2005, koguo thaa ici mena mĩaka 2000 2000. 2000, koguo thaa ici tũraria ũhoro wa Corona. ciana ng'ima. Ciana igĩrĩ cina kĩrĩ ĩtagwo 2000 kĩ mwathani. 2015 kana 2000? Nasema wako na miaka 2 na nusu, mena miaka 2 na nuthu thaa ici. Tiranyitana. Uga mwamagĩire 2000 kana? Ndauga atĩrĩrĩ, ciana ici cina mĩaka 2 na nuthu. Wacigĩte rĩ? Tuko 2022, hĩndĩ ya corona kwarĩ rĩ? 2019? Tigo 2019. 2020. 2020. Ĩĩ, tondũ nĩguo rĩkĩrigagwo ciana cia 2000 Nĩ rĩ. 2020. Ngakĩrigwo nĩcio iretĩrio Nĩguo irio. ndĩrauga ũhoro wa corona. Oh. Wanyita mweri wa magĩire mweri wa gatano. Oh, 2020 nĩyo kugaga 2000. Ndĩragĩtukanĩrwo. Ĩtũ nĩ kuigwo atĩrĩrĩ, ciana cia 2000 nĩcio ũretĩria irio. Nĩcio nĩ kĩrĩa nĩ anini biũ tondũ mena mĩaka 2 na nuthu. Koguo tũraria ũhoro wa ũndũ ũrekĩkire just the other day. Haya, kanda ĩno ya kĩgĩa ciana rĩ, nĩ ma nĩ ciakĩregwo, nĩ ĩgũciteithia kana ndĩgũciteithia? Na ndendaga kũmenya maikaraga atĩa, ndendaga kũmenya maikaraga atĩa. Na niĩ nditindanagĩra nake tondũ nona ndaugire tũreke ngĩikare na ciana tondũ ndageria nginya kũmũhũrĩra thimũ ũkona mũndũ ũcio. Nĩ ũrathiĩ kũhũra riboti? Kũhũra riboti? Gwa ciana kana? Aca, niĩ ndaugire tondũ Ngai nĩ ahe ciana rĩ, ke njiganĩre tuĩke ndigane nake. Ũcirere wĩ wiki? Mm. Na ndwacigĩire wĩ wiki? Nĩke. Na nĩguo mahatha matwaraga mũndũ ihenya. Reke ng'ang'ane tu tondũ warĩ nĩ kĩrathimo gĩakwa ndĩmetaga. Ndakũrigwo tondũ rĩrĩ ũratũhũrire ũngĩhoya irio nĩguo ũmũthĩ ona tũngĩkũhe irio rĩ, tũtingĩhota gũkũhe irio cia mwaka mũgima kana atĩ kana cia mĩeri 3 ĩ. Ona tũgeire nginya maũndũ na nyũmba rĩ, nyũmba twerekeire nginya kũhingĩrio. Rĩu nĩguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, we nĩkĩ wĩkaga? Okay, nĩ tũkuo njũrũragia. Kũ na wĩtĩkĩre kwanĩrĩra? Gĩthũrai, nyendagia tũkuo na nyendagia Gĩthũrai. Na we mwenyewe wĩikaraga kũ? O Gĩthũrai 44. Mũndũrũme ũcio no waku ũcio mwagĩire mwana nake? Nĩ wa Kayore. Kayore? O gaka gaitũ? Nĩ wa Kayore. Na nĩkĩ na andũ a Kayore matirĩ mĩtugo ĩyo? Ha? Nona rĩu. Andũ a Kayore mahonoka nĩ nyonaga nĩ ahonoku biũ kana tiga ũcio. Rĩu ingĩaria mũno rĩu haha. Rĩu rĩ, ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũrabatara gũkinyia riboti ĩyo gwa ciana nĩguo nĩgetha rĩrĩ, ndĩra imagine ũrĩa thaa ici kũritũ wĩna twins na ithe muoyo. I mean, it is not possible atĩ ũtuĩke ũkũmarera wĩ wike kana atumia arĩa mũrerorera mũkuga atĩa, no maũndũ maya nĩ wega kũmarora na ngo ciothe, cause even if no tũkũhe shopping Tondũ shopping ĩrĩa tũgũkũhe rĩ, ona yagĩthiĩ wiki ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, ithuĩ tũgabatara ĩngĩ. Tondũ nona wakinya mũico rĩngĩ wamũhũrĩra thimũ agakwĩra onake ena mathĩna maingĩ mũno aragerera. Nĩkĩ ekaga? Rĩu gũtirĩ wĩra, ndarĩ wĩra thaa ici. Rĩu nduonire wendo, wonire ciana ũgĩcoka ũgĩtigwo. Na ni ciana nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa barũthi tondũ ona mũirĩtu ũgĩkinyĩtie mĩaka tani kana ũguo ndĩhana rĩ, ũtarĩ na ciana nĩ ũkũigua ũtarĩ na kĩrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa ndona twana tũu rĩ, nĩ tũmaga ngĩe na hinya nginya wa kũrera ciana icio cia my sister itekũigua ndĩna ngoro nditũ. Tondũ niĩ nĩ nyendete kũrera ciana, nĩ nyendete ciana generally. We nĩ ũhoro mũnene na mũritũ. Rĩu rĩ, kĩũria, ũkũrekereria ithe athiĩ akeyandatare na kũu ena ciana ũrarera nĩguo ena ciana nyingĩ? Reke reke tu reke tu wiru ya Ngai ĩkinyanĩre, no niĩ no ndĩmuohore tu. Haya, ũmuohore ciana irarĩre? Aca, ndikuga ciana irarĩre. No niĩ no njuge atĩrĩ, okay, no nyende ateithie ciana ciake, no rĩu angĩkorwo rĩngĩ we Mwĩre tiga kũmũhe option. Atĩrĩrĩ, let me tell Okay, you, Kim. Ciana nĩ ciokire nĩguo mwagĩire nake. Ndũgo nginya ũtinde ũkĩmwĩta rĩtwa. Mwagĩire nake nĩguo. We wĩna nginya ciana cia sister yaku. I mean, ciana ithano ũgũcirera nakĩ? Angĩkorwo nĩ ũraga irio na mbeca cia kũrĩha nyũmba wĩ wike. Nĩ aritũ mũno. Mwĩrĩre haha ndũkamũgwete. Okay. Mbeca ciana ciake nĩ nĩ irararĩra. Ũranyona. Ah, no mwĩte ithe wa nĩkũrĩra. Nĩ ndona rĩu ũrahera wĩ wiki yet we arĩ ona gũkũ akĩũrũra. Watoto wanaitwa Tahira na Tyrone, ciana ciĩtagwo Tahira na Tyrone. Baba Tyrone naniona. Naweza penda tu unisaidie kulea watoto, ũndeithie kũrera ciana, even if no korwo ndũranyenda rĩ, tũrere ciana, ciana tondũ nĩ twagĩcirehire. Ciana ciaku nĩ cirateceka tondũ nginya matirona rĩmwe gĩa kũrĩa no gũteceka. Ciana igĩrĩ nĩ cirabatara diaper tondũ matirĩ marahota nginya kũmenya gũthiĩ potty. Ananere. Matirahota gũthiĩ potty. No nyende tu ngoro yaku Ngai amĩhutie tũrere ciana. Ona okorwo ndũranyenda tũrere ciana citũ. Nimeteseka sana na wao nginya ngakinya handũ ngaigua kwĩyũraga, ngaigua kwĩyũraga tũkue nao tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona mwana agĩteceka, mwana waku akĩaga nginya gĩa kũrĩa. Na rĩu my sister nona nĩ akĩrwarire thĩna ena na thĩna, koguo ndangĩhota nginya kũrora ciana ciake, nginya mwanake wake akinyĩte handũ akaigua ta angĩyũraga, nginya atinda akĩnjĩra aigua gĩkuũ gĩkĩnunga nyũmba. Na ciana icio ti kwenda gwacio. No hoe Ngai mũno tu, harĩa ũrĩ Ngai agũteithie, o kĩrĩa Ngai arĩkũheaga, tondũ nĩ ũranjĩra onawe, nĩ ũranjĩrire onawe nĩ ũragerera mathĩna, kĩrĩa Ngai egũkũhe rĩ, ũgatũririkanaga. Ndĩrenda wĩitũrũre biũ. Wĩitũrũre biũ nĩgetha ngoro ĩhone tondũ ngoro yaku nĩ ndĩraigua ĩna kathĩna. Nĩ matũgereire maũndũ maritũ. Kwĩna hĩndĩ ndĩraigua kwĩyũraga, kwĩyũraga ũkaigua nĩ ũrenda kwĩyũraga nĩ ciana warora ciana gũteceka. Arabu andũ arĩa rĩu ningĩ ũngĩthiĩ gũkomba kĩndũ kana kũhoya, makuona rĩngĩ kwĩhumba gwaku ĩ, na rĩngĩ nĩ nguo wagũrire tene, makona rĩngĩ ta wĩ mũndũ wĩna mbia, nĩwona? Yaani ũkona ona ũngĩmakomba kĩndũ nginya nduka matingĩkũhe marona wĩna mbia nĩ ũramathekerera. No matiũĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya okorwo nĩ mami ndarĩ nginya na hinya. Yaani kwĩna handũ hakinya nginya ũkaigua nginya to ũngĩoya ciana ũtwarĩre mamu wanyu ũre ũthiĩ kũraihu kũndũ ũtakoneka. Andũ anyu moigaga atĩa? Acio arĩa tũciaranĩirwo nao ĩ matirĩ na hinya. No mende gũteithia no matirĩ, tondũ ningĩ nĩwona rĩu ũtũraga ũmahoyaga, rĩngĩ nĩ wakinya mũico he iria kũrĩa magũikĩria 200 kana 100, ũkona gĩa kũrugĩra ciana. Maũndũ marĩa ndĩragerera nĩ maritũ, nĩ maritũ mũno, tondũ nĩwona rĩu nginya mwana ũcio ena thĩna gĩthũri, ahinganaga o rĩmwe ngamũtwara thibitarĩ. Ona ta rĩu hena ndagĩtarĩ wĩ hau Gĩthũrai etagwo Job. Niĩ ona maita maingĩ niĩ hinganaga ngateng'era o gwake. No rĩu tondũ nĩ mũndũ tu ũnjũĩ akanjiguĩra tha makageria kũhingũra mwana gĩthũri, nĩ ngeragĩra maũndũ maingĩ maritũ, maritũ mũno. Na kuma ndekwo operation ndihotaga nginya kũinamĩrĩra. Rĩu nginya kũhũra nguo nginya nĩ thĩna. Atĩ ũkũruta wĩra wa kwendia nguo? Kũrũria nguo. Ngũraga tũkuo twa ciana ngorũria. No na thaa ici nginya andũ matirahota kũgũra nguo tondũ mararitha wĩna gĩa kũrĩa. Rĩu gũgakorwo kwĩna thĩna rĩngĩ nĩ ũkũrũria nginya ũkainũka ũtagũrĩirwo. Ciana ici no ironga? Nĩ matigĩte kuonga. Ndamatigithirie kuonga nĩgetha hote kumagara gũthiĩ kũmethera. Ũmatigaga na ũ? Rĩmwe ndĩmatwaraga kwa mũtumia ũngĩ akandeithia gũikara nao. Handũ daycare, no rĩu mũtumia ũcio tondũ wa gũkorwo kĩrĩa ĩ, ndĩmatigaga daycare. Rĩu mũtumia ũngĩ wĩ hau ĩ, akandeithia wandĩke anjĩrire rĩmwe ngamatwaraga kũu, ngahota kũrũra gũthiĩ gwetha tondũ gũtirĩ na mũndũ ndĩnake wa kũmatigĩra. Na kwĩna hĩndĩ mahingagĩra nyũmba ngathiĩ kũmethera. Rĩu rĩ, no korwo he mũndũ ũkwĩrorera aigue no ende gũgũteithia, nĩ wĩra ũrĩkũ wendaga? Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta hakwa, no okorwo no njũrio nĩ wona nginya ona ũhoro ũcio wa nguo, mũndũ gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta no nginya ta rĩu tũkuo ta tũu ndingĩhota kũgũra nguo njerũ ĩ, na rĩngĩ ũguo rĩu ngongerera tũratũ ũguo na ngĩũrũria rĩ, nĩwona nĩ ũkuona kĩndũ gĩa kũhe ciana. Mbara yanyu na mother-in-law nĩ yathirire? Reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ tũtiaragia nake, tondũ ndiendete, no nĩ nyendete kũhe mũciari gĩtĩo mũno, na tondũ ndiendaga gũcokanĩria nake kana kũmwarĩria, tũtiaragia. No nake ti mũndũ wĩ stable. No gũtirĩ ũndũ hihi ũngĩkorwo ũhutanĩtie na ciana ici ciaku ũkorwo atĩ ũmwe ndaraigua wega na mĩario hihi yao? Rĩu ndingĩkĩmenya tondũ nĩwona rĩu ndirĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya kana kwĩna ũndũ ta ũcio. No nĩ tũgeragĩra tũmaũndũ tũingĩ mũno mũno na ciana kwanza ũcio mwana ũmwe. Okay. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũgũteithĩrĩria kana gũgũ support na njĩra o yothe, egũkũnyita na namba ĩrĩkũ? No anyite na namba 07 11 0711 35 35 24 24 76. 76. Mĩcokere rĩngĩ. 07 11 0711 35 35 24 24 76. 76. Ĩgĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩkũruta Ruth Muthoni. Ruth Muthoni. Wow. Ruth Muthoni Mũrũngĩ. Ruth Muthoni Mũrũngĩ. Reke tũkĩhoke Ngai nĩ egũtema njĩra. Niĩ ũrahũrĩire ũkĩenda irio na nĩ njũĩ timu yakwa nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa maheo irio. Nĩ kũrarĩra. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona barũthi mwana akĩrarĩra ma wĩ muoyo. Ndarora kwanza nĩ twana tũnini nginya tũtirĩ na hinya. Kuona mwana agĩthiĩ agĩtũgũgaga. Nĩkĩo ndakũhũrĩire ngiuga aca, ona nĩ njethete nginya andũ angĩ ũguo ngamera tu ndeithiai. No rĩu o makauga matirĩ na ũhoti arata akwa. Okay, rĩu ndũgakĩmake, Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ egũtema njĩra. No nake ithe wa mwana kana ithe wa ciana icio rĩ, akĩmenye we arethera nda ĩmwe, we ũrethera nda ithano, nga ithathatũ, rĩu koguo no wega ateithĩrĩrio nake, onokorwo ndegũteithia icio ingĩ ateithie ciake. Ngwĩciria no akorwo aplayĩte part nene mũno makĩria. So ithe wa ciana, na nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera probably, igua kĩrĩro kĩa ũrĩa mwagĩire mwana nake kana ciana nake, onokorwo we ndũmwendete, enda tu twana twaku tondũ nĩ tũgũbataire. Na maita maingĩ athuri nĩ mehenagia atĩ ciana icio ti ciao, no igũrũ nĩ rĩũĩ thakame ĩrĩa nĩ yaku. So please, o ũrĩa ũngĩhotaga gwĩka, teithĩrĩria ciana icio. Na Ngai nĩ egũkũrathima. So thank you so much, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Tuma na Angel Muthoni kana Ruth Muthoni Mũrũngĩ. Na hau niho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No wega ngũririkanie nĩ ngũkũhete ndeto cia kũrĩa Texas City na Nyuki, na ndakwĩra ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Nanyuki town. Ndacoka, actually less than 30 minutes from Nanyuki town, he shopping center ĩ hau. Kuma hau kũingĩra harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩ kĩndũ ndagĩka 10 or less. Na mũgũnda ũyũ ũhakanĩte na mũgũnda wa andũ makĩũĩkaine mũno makĩria Kenya, mairigĩte na thitima. And of course ĩgacoka hena barabara gatagatĩ ka mũgũnda witũ na mũgũnda ũcio, hena barabara ya mita 40, barabara ya gĩkĩro kĩa super highway. Na mburoti citũ tũtinangĩtie size ya 50 by 100. Nĩ tũirigĩte na tũgekĩra gate, na ica ikuhĩ nĩ kũrahandirwo mĩtĩ, koguo within no time nĩ ũkuona mĩtĩ yambĩrĩria gũkĩambata. Na to ũguo tu, tũrendia ciringi 395,000 cash, iria ũrarĩha na mĩeri 3. Tũgagwĩtĩkĩrio hold na deposit ya 70,000, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ngwenda ũke inbox yakwa kana ya Mr Maina gũtũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, nigetha wĩgwatĩre Texas City na Nyuki. Na ndũkariganĩrwo kwĩna VIP club. Wona wagũra mburoti inya, tũgakuongerera kĩngĩ free, ĩta njĩra ĩmwe ya gũgũtuga mambura-inĩ maya ma thigũkũ Texas City na Nyuki. Koguo Texas City VIP Club nĩ yambĩtie kũingĩra andũ. Ũngĩenda gũkorwo nawe wĩ part ĩmwe yao, no kũgũra mburoti inya nĩgetha ũkorwo ũkĩongererwo kĩmwe free. Ndakũra nĩ 395,000, ũrĩhe cash in 3 months, and of course no hold na deposit ya 70,000. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Koguo ũkawĩigithia Texas City na Nyuki. We ũtarĩ wacera kũrĩa na Nyuki, things are getting better. Koguo no ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩingĩra kũrĩa na Nyuki. Nĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Favorite Magazine nĩ ũndũ wa rũgano rwakwa rũkĩrĩ haha. Ũngĩenda kũgũra magazine ĩno, kũgũra magazine ĩno no njĩra ĩmwe ya gũ-support ministry ĩno ya Barũthi wa Thayũ. Koguo no ũmĩgũre na ciringi 1000. Na to ũguo tu, ũkorwo wĩ kũraihu no tũgũtũmĩre ĩta soft copy. Ũgũka inbox ya 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩgwatĩra magazini ĩno. Na ngĩrĩkĩrĩria, ngwĩciria nĩ ũgĩte na mweke wa kuona Dangerous Petit, nĩ thenema njerũ mũno ĩrĩa tũrarekereirie. Na toro ũguo tu, kwĩna thenema ĩtagwo The Maids ĩrĩ kũu episode 1, na ndeciria rĩu twĩna nginya episode 9 nĩ ĩraingĩrire kũu. Koguo nĩ wega ũingĩre kuo, ũhungure kuo Kenya Movies Channel kũrĩa YouTube, na ningĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩ-subscribe, na mũno makĩria ũhote kwĩrorera thenema iria cirĩ kũu thĩinĩ ciothe, na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Koguo make a point ya kũingĩra kũu na nĩgetha wĩigĩre na handũ ha gũkĩroragĩra, na mũno mũno season ĩno ya thigũkũ andũ makoragwo na time ya kwĩrorera thenema. Ingĩra ho wĩrorere thenema kahora ũtarĩ na ihenya. Thank you so much and God bless you.